Joyce Wanjiru Kairũ ũrĩa waciarĩirwo kaunti-inĩ ya Nyeri ugaga mũtũrĩre wake wagarũrũkire thutha wa gĩkuũ kĩa ũmwe wa aciari ake. Hau niho atuire itua rĩa gũtungatĩra andũ akũrũ bũrũri-inĩ na nginya thĩinĩ wa thĩ mũtũrĩre wake wothe. Nĩtũgeire na gĩikaro nake kũrĩa tũtarĩirie ũrĩa rũgendo rwake rũkoretwo rũhana na matanya marĩa arĩ namo na gĩkundi kĩrĩa anjĩrĩirie kĩoĩkaine ta Purity Elderly Care Foundation. Njĩtagwo Joyce Wanjiru Kairũ na nini CEO kana founder wa Purity Elderly Care Foundation. NGO ndambĩrĩirie in honor of my late mother wetagwo Purity Wanjiru akuire nĩ cancer ya colon mwaka wa 2010 na ihinda rĩu ahurũkire nĩ arwarire kahinda karaihu mũno cancer ya colon na ndiahotire gũkorwo ndĩ na mami kũmũtungata na ndirauga andũ angĩ ndirauga niĩ Wanjiru ndiatungatire mami ndaikaraga South Africa kũrĩa ndarutaga wĩra bengi na ihinda rĩrĩa mami arĩ mũrwaru ndokaga o rĩmwe na rĩmwe no nĩ abataraga ndĩmũtungate na ndionekire kũmũtungata. Therefore nĩ ndatuĩkire convicted akuire for this ndakinya nĩguo ahurũkire. Instincts ciakwa cikĩnjĩra mami nĩ akũhurũka na nĩ akĩhurũkire mweri 3 wa June 2010. Ndacoka South Africa kwarĩ na Soccer World Cup gĩtuĩka overwhelmed nĩ ũndũ wa mũbira ngiaga kũririkana ũhoro wa gĩkuũ kĩa mami. Unfortunately ĩyo nĩ yatũmire thumbũke mũno na ngĩthumbũka kahinda karaihu mũno. Ngĩona Ngai akĩnjĩra ena wĩra arenda kũhe na wĩra ũrĩa Ngai aheaga nĩ wĩra wa gũtungata andũ angĩ tondũ ndiahotire gũtungata mami. Ngĩtuĩka ngĩgĩa na hinya ũcio na ngĩhinyĩrĩrio mũno na ngĩtiga wĩra wakwa ngĩũka Kenya na ngĩambĩrĩria wĩra wa Purity Elderly Care Foundation ngĩregister na organization nĩyo ĩteithagia andũ akũrũ aingĩ mũno arĩa marekereirio, arĩa matiganĩirio nĩ ciana, arĩa lonely, amwarwaru, arĩa angĩ nĩ arĩa nĩũrona biũ nĩ athĩni biũ na tũmateithagĩrĩria rĩmwe twakaga nyũmba kana tũkaripia nyũmba cia andũ akũrũ tũkamethera irio arĩa matarĩ na tũtimethagĩra hĩndĩ mahinda ma thigũkũ kana tumethagĩra throughout the year. Koguo nĩ ũgũkora ngĩhoera andũ akũrũ indo. Maũndũ marĩa mangĩ twĩkagĩra andũ akũrũ nĩ tũmekagĩra events to celebrate national events kana international events. Ĩmwe nĩ ta World Awareness Day nĩ njũrũraga na placards na andũ akũrũ taũni nĩ tuonagĩrĩra ũhoro wa kũrekereria andũ akũrũ nĩ tũmarũagĩra rights ciao na international day cia andũ akũrũ na maũndũ macio nĩ maũndũ maingĩ twĩkagĩra andũ akũrũ. Ningĩ nĩ kũrĩ andũ akũrũ atongu magĩkuo no nĩ makoragwo me very lonely nĩ tuthiaga tũkamahe compassion. Mũndũ ũkona mũndũ nĩ mũrekererie kana eika kĩnyũmba kĩhiga na makari manene na ũkona rĩu tũkatungata andũ tacio tũkamahe wendo. Nĩ andũ arĩkũ hihi ũkoretwo ũkĩrutithania wĩra nao? Initially ndambĩrĩirie wĩra ũyũ ndĩika no 2011 ndagire na volunteers he mũtumia etagwo Rachel harĩ ũngĩ wĩraga kũhurũka wetagwo nyina Helen na ngĩingĩ volunteers tũrutaga wĩra nao nginya Alice different counties sub counties. Koguo tũrutaga wĩra na volunteers kana andũ arĩa tũhotaga twĩrĩhaga token tũnini tondũ ti mĩcara tũgĩkoragwo nayo no nĩ tũgĩkoragwo tũgĩteithania na andũ na macivo tutawera na county commissioners. Tariu just recently had case strohire na deputy county commissioner na Nyeri. Koguo nĩ tũgeregia mũno ku engage kinya national government tondũ nĩo me mashinani nĩo moĩ so more or less tũrutaga na authorities na andũ a community health workers na rĩmwe mathukuru mũndũ kwenda kũ volunteer nĩ kuona Kimathi University rĩmwe nĩ ĩgũka nĩ ũkona makanga ma taũni nĩ magũka tũgaka nao manyũmba AP kwĩhĩtĩrũga gwaka nyũmba na AP Sorio so nĩ tũrutaga wĩra na andũ matiganĩte nĩ twĩtaga andũ nginya arata aitũ. Nĩ ũkona ministry ya health nĩ ĩgũka hĩndĩ twĩna medical camp county government rĩmwe nĩ ĩgũka ĩgatwethera hama na indo iria ingĩ hĩndĩ twĩna events so nĩ tũteithagio nĩ andũ aingĩ matiganĩte kuma Nyeri county ona kuma nja ya bũrũri na locally. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ anini kana ciana itiganĩrie andũ arĩa akũrũ? Nĩ kũrĩ kĩndũ tũgwĩta social fabric na social fabric nĩ ũndũ ũcenjetie mũno. Wambere ũmenye twĩna cell phones nyingĩ mũno koguo rĩu ũhoro wa gũthiĩ mĩciĩ nĩ twatigire gũthiĩ nĩ twatuĩkire andũ a kwĩyenda tũkĩaga ũmũndũ thĩinĩ witũ tũgatuĩka he kĩndũ njĩtaga kaũndũ humanity, humility na dignity. Iyo nĩ yagĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wa andũ thĩinĩ wa maica maitũ tukariganĩrwo tukaciragia ohoro mimi tukagwĩcithĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ mwanya-inĩ. Koguo rĩ na mũno andũ akũrũ rĩ nĩ ũkũigua nginya andũ makiuga
ni akurire muno ni manungaga ni kaigwa miari ire yaragio ukaigwa nginya mundu ndenda guthie muci ucio uguthie muci ugakora muci ati nginya mianya no igirire hoe mwene nawe uraikara nyumba ya ihiga hau next door kana ugakira nginya mwana kirarikire kuruweira gathunu kega no shungu kana mutumia ucio mukururi umutigite hau ahana ona titacokora mukarekereria fiu tukarekereria fiu gwiciria ni turiganirwo ni umundo tugeciria horo witu uhoro uyu wa andu aria kuru guku bururi-ini icigo itiganite thiini wa bururi wa Kenya gukoragwo magitiganirio ni ciana ciao kana aria menaho tungigarura uhoro ucio te kana ndeto yote uririkane no ugakura oko ndugakura ri rekereria mundu ucio mukuru na uria ukwibehave muthi niguo ugatreat uru ucio kogo tukwambiriria hau kwamba kwirora ithuene no wende gutreatwo kana gutungatwo uri wi mwikuru ambiriria gutungata riu niguo nawe ugatungatwo gwicira hau ni wa kwambiriria ningi undu uria ngingwenda kuga ri ni hari undu uyu wa kwaga gwiciria uhoro wa mundu uri ungi uhoro wa neighbor uhoro wa gwiciria nyumba kumi initiative ni kindu kiega muno niguo andu makaroranaga micini yao ukarora neighbor ucio ukathi utahina mundu mukuru mai ukamuthambiria tukuo ukamuhurira dawa oko kwina thua tondu kwina thua nyingi ningi korwo nginya na thua tondu urathi mici ugakora kuturaga thua neighbor ndari no kwa mundu mukuru kwina thua seriously rukona riu ena problem gwiciria twambire uri ungienda utungatwo tungatagwo thirikari nene koretwo ikinyitirira kana ikigeria gutungatira andu aria kuru na njira ya kumahe kanyamu kanini tubeca tunini mwisho wa mweri hihi nigetha mahote guthii na mbere na miturire yao uhoro uyu ukuhutitie ate na maoni maku ni mariko iguru ri uteithio uyu thirikari ni ikite kaundu kega muno na yambiririe pilot program yo in fact da Kenya that around 2011 na onokorwo maheagwo andu anini ri riu ni kinyite kahe 70 plus Inua Jamii program na gwiciria it is a positive, it's a first one na ni njui ni guthii ki improve ni nguga ni tuteithikite onoko ti nyingi muno ri kava icio kuri gukorwo hatire na kindu maraheo koguo ni njiraga thirikari thengio na no to improve process yako mahe na caretakers na ndora macibo maria mathiaga gutunya andu akuru mbeca tondu ni mamandikithirie ri acio no ingienda kwira please tigai kure mbeca cia andu akuru kuri andu monete wira uria mwega ukoretwo ukirutana kuri andu magutugite watugwo ni andu ariku magutugite na watugwo waiguire ate itwirika kuheo ngerenwa twina ithatu ya mbere twaheirwo International Women's Day ni Mrs. Dolores Jordan ya keri twaheirwo kundu gwitagwo Switzerland na iyo itagwo Special Commendation Award na yaheirwo institution igiri thiini wa thi ino itagwo yaheirwo Purity Foundation ndamugireire iyo ingi yaheirwo organization in Australia so it is a very beautiful commendation award twaheirwo na nijokagiria ngai ngatho hari ingi twaheirwo ya International Women's Day mwaka uyu but the prestigious one nino ya Switzerland na gwiciria yokire ni undu wa maundu maria mothe tuthireire kuma ni kurwara ginya TB makamenya makarumirira ginya wira wakwa kana wira dutaga dogoragia so ni nguga niturathimitwo muno tukahea awards gikundi giki wanjiririe gicigo-ini kia Mount Kenya kana gicigirira-ini kia Mount Kenya niku kungihi hotete gukorwo ugithie thiini wa bururi wa Kenya wa mbere ni kwenda kuga we are challenged tondu tutire transport tutire resources koguo ri nigukwira andu manjitaga njiko kahoi tondu thiro kangehoyaga tungihota kugia na resources tungihota kugia na andu mau kama utunyitirira wega ni tukota kuthi kundu kuingi ni tuthiite Kisii ni tuthiite Laikipia already ni tuthiite Kirinyaga although it was one home ndathiite ni tugerage no tugende kuthi kundu kuingi muno no muno ri wira witu tokuhutia ni go sensitize kwira andu wira wanyu ni wa gutungata iyo ni objective koja yakwa ni gukuririkania ati mundu ucio ngi nagi nukurwa gitungatwo no twende guthi kundu kuingi muno tari ri mweri 31 twina party ya andu akuru tutire hama no ngai ni akurehe koguo tutire na ite indo ta icio twina party ya andu akuru igakorwo Nyeri Health Center na igakorwo na kindu 800 na mokaga makaria makaina dashi magatinia keki tukainuka na tukamahe kaburugo gakoinuka riria urateithia andu aya kururiria mwina o hamwe ni mwarianira ni mwanyuanira amwe makuona magaita maithori magakuhimbiria magakuigirira moko riria wina wona mena wego cio mena ngatho nyingi iria mena cio
urucio utuma ukorwo ukiguate andu akuru ri ni twagire ndugu na ni twagire a special bond ni ona ndigago ona manyona ni kuona mundu mukuru ni arira kana na ni ngarira koguo ni twagire na bond muna ni tumaga njiguwega muno koguo ndigeta ku explain wa njigwa twina andu akuru kuria mo ni kuona ginya ndaramenya ari we githiro twathire kumucerera kindu 2 weeks ago mutumia ucio ena dementia Alzheimer's ikuriganirwo na kwaga kumenya maundu ni anyonire na kindirikana kija thengio na kingeithia so that to me was like that make impact thina wa mutumia ucio mukuru so ni njiguaga wega muno ndinao ni thiaga moria na ramenya no ingira nyumba ya mundu mukuru jiga ekairetu ekaga ucio no wakuru kana ndaingira makaigwa marashi makwa ucio ni wakuru ukaigwa ni mundu ucio na bria kuina so bond yakwa na andu akuru ni twikite very strong and I thank God ni kuheo wendo ucio wako ya andu akuru although na baba manjiraga ndendete andu akuru kumandikana kanini no na Wanjiku agikengaga na kuramata akuru bururi-ini ni rugendo rukoretwo na miambato na meikuruko kuhurwo ndanakirirwo biribiri riko niguo ndikakire mutumia mukuru nyumba ni neighbor ndanarwara TB ndanakorwo na ndutu ndanarumwo ndanashinurwo ndanaigiriro igenyo so macio ni maundu maingi mokaga no nire matiguti miakewe nana gutikindu kindigithitie kana ngauga ndikuruta ni ndutaga with all the challenges kwa ihinda ria miaka tuge 5 kana 10 guka urenda gukorwo kinyita no nyende tugie na muci wa andu akuru ni no nyende andu a wendi mwega ni tuke twake muci wa andu akuru tondu no tukatwarwo andu engi nyuothe murona ri mukarekire ni ciana cianyu mwatwaro miciyo murekererio na kuu in fact undu ria undakaragia muno ni ati mathiko urathie ugakora Mercedes wakora Prado wakora mundu na macicio sunglasses ati athi gutika showe na mwire miaka 10 kana 20 mithiru so na ndaramenya athi guthika ko wonaga ni ati etawata geology arore bishara hanaga atia so ni ngwenda kwira andu ni tugateo tondu ni turateana twaga kwimenyerera koguo ri please ntoke muci wa andu akuru tuhote gutungata na niguo tuwe aria cio tari cio mena dementia matiga mahingiro nyumba ni ciana ciao no na mahingiro mangireho kundu tita palliative care no kundu tukumatungata kana matungato niguo na ithio twathire gwakorwo andu matungato micieto ucio ni gukoretwo na mateta riria thirikari President Uhuru Kenyatta ahe andu maroneka ta maria kuru mawira matiganite maoni maku ni mariko iguru ria ndeto na undu tucio riria wahanika utumaga ukorwo kiigua atia we uri umwe wa andu aria makoma magiteithĩrĩria andu aria kuru bururi-ini ni ndirari na muthuri witagwo Herman Kairo my father na arari na 76 years oko kuri muthuri jowe urari mugi ni ucio ndarekaga maundu na hinya no hakiri ciake na wisdom yake irari phenomenal andu mathia akienda kurumatu na njiretaria andu akuru ni maheo rutha marute wira ona agikara thi opinion yake to nginya thia tengere nawe smartphone na biri gwika maundu but wisdom yake ni very important koguo thirikari oko ni kwenda kuhe mundu mukuru wira it should do it ni mahe andu akuru rutha marute mawira tondu ugi wao niguo important ticiiko cia na ihenya ni ugi ni kiria mena kio haha matura-ini maitu na micini itu ni gukoretwo na ciana itaraiguana na aciari ao na rimwe nginya ukaigua ciana iratwara aciari igoti-ini kumana na itumi tiganite undu uyu ukoragwo ugituma uigua tena maoni maku ni mariko iguru ria maundu ta maya kuhanika micini itu ni nyonete kaundu kamwe very strange na kaundu karitu muno ciana ni ciratwara aciari ao igoti-ini makirwira indo kana makiuga ni makwenda kugairwo indo ni kwenda kwira andu mundu ni ethe ciake etha ciaku tiga gutera cia muciari ginya riria agakua wambire gutuka ni kana riria wona niguo kwaraku niguo ratengera mucii niguo uinherit ni gwenda kwira ciana etha indo cianyu na mutigo twara aciari igoti-ini aciari acio mamurehire thino na nyumwethere uria mokire kwethera riria andu aingi magia rito bururi-ini umwe wa maundu maria meciragia ni gwethana na giturwa gioteti hihi gaka no kugacira haria Wanjiku arenda kuoya na wendo to kuri ciana citu kana nieces kana nephews go invest kuri community kuri the society niguo ona acio mare mwori ngatukato ni aciange koguo no nyone fara mucoki ni unyone thiete na ginya na cokora to ndiramenya iyo no ndimibatare andu so ni I invest in humanity hari maundu mangi nyendete ni nyendete rugby muno ni ndaturaga nyonaga rugby riu in fact no thie tariu mikawa kuria thiaga tariu ku superior hotels ri ni makorwo na kiria channel ya rugby
so riu njikira rugby ngona na no nyone utuku mugima tondu oko ndina wa gwika so that is what I do. I love rugby. Rugby ni tariri ni ta maisha urona mundu oya kimuvira ke agathie atengerete na rithia gwe nakio na no ariukira na gitengerere ringi so mashi ugu nugu maisha mahana so rugby ni kindu githomithite lesson nene muno ya gukorwo that you have to persevere, you have to be strong in life, so that is rugby for me. Ni politics ndikaigira na ndikero ni mundu na ndikatuke ni gutuka nominated by anyone ndikaigira politics ndikuigira politics na ndikaigira na ndikwenda uthi kuhenia andu ningamakira bara ndikwenda kuhenia andu ningamekira maundu tondu ndingihota maheni macio koguo reke njikare uguo njikare na andu akwa kuru twikira twikaga no politics koguo mundu ena guoya ndikaiguoya siwezi. Tukirikiriria ari na ndumiriri kuri muingi muno makiria mambura-ini maya ma thiguku tigai guthiaga micii o hindi ya thiguku tugathiagai hindi ciothe aragirie andu riu me muoyo tigagai guthiaga mathiko niguo mukagea na get together hindi ya mathiko makoma me get together koguo niguira ndakwira andu to hindi ya thiguku na please mwathie mundu wathie kwi mutumia kwa maituguo igira nyumba yo kuria komaga urori uria komaga nyumba tigai guthi mukarekia irio hau mukagwa tukako kaithania mugatigania mairio hau uguo na tufurugo ugathie taro haria komaga onekana gitanda kiu ni githeru kana kwina ruwi rwa bomboi hura ithi mwike kaundu mucio ucio ku ni kumwaciarirwo ni kumwarereirwo ti igututa tatari kumwaciarirwo thi mucio ucio muthambie muhate muhure dawa cia thua muinuke tugatai andu na mutigathiage hindi ya thiguku make it a habit to hindi ya mambura acha gwicin twagire gucenjia maundu mamwe